kwoguo ona tukigegue minoga ni tora mekira na kuthutha eriganire tondu wira no nginya turute na ngwicirio na thikiriria mundu arokaga rucini utegutara minoga tondu no nginya wira uthii na mbere kwoguo njukirite ta mundu wibaririe kuingira mugunda. Asante sana. No ko yuria ndira mheshimiwa hindi iria utari mihango-ini ino yothe wikaga kaundu kariku ga kuhuruka rwimbo ruria wendete ni ruriku hihi gaka ni kaundu muthigiria angenda kuigua kenjuge binda riri guti kamweke ndirona na kamwe no rira tuona nafasi wabota kubura gukora ngibura rwimbo rwa Kabura Joseph ati aba turite bo tuthiaga rura marurume kana nyimbo ingi ta icio iria ikunengera mundu mwiboko ni igukuonia ati muturire utikoragwo wi raithi no ni wagagirira tondu Ngai eku. Asante sana. Na Kenya bina kiuria gako kia mbere President Uhuru Kenyatta arorete guthie ritaya na andu a gicigo gitu kia Mount Kenya ni mareyuria ciuria nyingi na kiuria kiria mareyuria what next gugwikara atia no ucio uguturumbuia ta gicigo kia Mount Kenya Martha Karua ni hariirie na ngikorwo Martha Karua ni hariirie guturumbuia ta gicigo kia Mount Kenya wihariirie atia mheshimiwa? Wa mbere njuge gutire gwakorwo na kithurano ya kuthurana uria aragiriria Mount Kenya no kuri undu andu monanagia ta magia na wiguano ni mundu ngania Mwai wa Kibaki gutiki baro twathire mutigaire muthuri mugathe twendete muno akithurwa ona matiba gutiki undu andu marugamite no andu ni mathiaga gukagia na wiguano ati uyu niwe mutongoria ona Uhuru Muigai wa Kenyatta no micemanio yekagwo na andu makirikanira ni ukuririkana kabinda gatekuraya muno atongoria amwe a Mount Kenya aria twari na muthiini wa Mount Kenya Unity Forum makinjorota nduike mwaririria wa ruriri rwa Gema ona korwo yari kwa muda makinjorota na tukambiriria na wira ucio wa kwariria andu na kumonia tutikuraya ni ndiracokire turathi na mbere na ngithurwa gukorwa ndi running mate wa Raila na ni wiguite ona mutongoria wa bururi agikira ndeto icio mukonde na kundu kwingi kuria tuthiite uri andu manyamukire kimwe kiu ni ta kionereria kimwe kwoguo ti guthurana no ni kugiaga na meciria ati uria niwe tuona angitutongoria na andu a Mount Kenya kuria guothe mari tondu me bururi wothe ni maronania riciria riu na no ndimere ati ndi tayari ngoretwo ngimaririria riritirita ria mbere na ndi tayari gukua murigo ucio ati bara bothe njikarite ngamenya ni nguite andu aitu na ni nguite andu a Kenya ici ciande no wonete itenjerie no ni kwigana gukua ruriri na gukua bururi na mawira mothe ara ndingibewa. Thank you muno. Jitago Jeff Kuria kuma Inoro TV na Inoro FM na kuria Kirinyaga nikuo kurire nikuo ciarirwo nikuo kurire itulire ciari aku magitariria ria wari kairitu kanini maundu maria wekaga ni wendete githomo na kuria tumite andu aingi turi arimi a macani kahua hihi we ni wekaga maundu macio we kana kanini na ningi hindi ya ndereti ni turakunire urigiceirio ni tucucu hihi tatwire hihi muturire waku thengia ukorwo wi mutongoria uteti-ini na kuria kungi ugikura wari mundu wa muthemba uriku na thaici wikaraga muturire atia? Ndakuririo ta twana tungi uria tukuraga thiini wa kuria tumite migunda-ini mwana athakaga o ta ciana iria ingi agatumwa wira wa kurora ciana iria nini kumukira akaruta wira wa kuthoma akorwo uma na homework ugeka kwoguo tukuraga tuwi gwika maundu forte utandu agima ngikura ona gutiari uburo ati no ugurirwe mubira ubure ni uthondeke waku wa magoto akorwa ni tutoys tuthondekagwo twa kugurira ciana twana tunini ni we uthondeke gaku ka magoto kindu kiothe ungienda kuthaka nakio ni kwithondekera na moko maku na no uriruta wira wabota kuona mwana akithaka akuite uria ungi ucio ni wari muturire wakwa ona akorwo aciari akwa baba ni ari murutani mami ni akoretwo atiga kurutana
twekaga ta andu aria angi tondu turakurira migunda-ini kundu kwina wira wa mugunda wira wa mucii no uritumwo nduka no urikuira cogu kindu riu ndakurire ta ciana iria ingi na ndiciragia gwika maundu forte ndi munini ni kundethagia muthenya wa umuthi ngakorwo ni nyendete wira tondu kurite otoi undu ungi tiga kuruta wira na twiragwo mundu arute wira agie kio na arute wira na binya uguo niguo ndakurire njui gute undu ungi koguo na ndi munini ndianogaga ndatumwa tondu ndui undu ungi uyo wira na umuthi ni ndeithikaga tondu ndiui kwaga kuruta wira ona ngimba wira ndiui kuruta nuthu na ngwiciria andu othe no maririkane kuma riria ndetirwo munini wa mugatheti Raila Odinga ni ndirite karandi ndurite bara mithenya yothe na Ngai akamba health ona akorwo rimwe mugambo ni urathi to urathi utithiaga biu ni utigaraga wa kwariria andu koguo njukiraga kiroko ngomaga campaign na ngokira campaign na tuuma campaign bwaini mundu akoya mathaa mangi ta meri na thatu kana thatu nginya ta thainya kana thaithano magucemania na andu tondu muthenya gutingi mutekeka na kiroko tene tari gugu turacemania ni inyui igikinya thainya campaign igukorwa nyambiririo na kwi bindi yambagiriria thaa ithatu mwiri wakwa uronania ta wendete wira utoria mwene endete wira tondu wira utingi njuraga ndingiuragwa ni kwaga kuuruta uguo kurererwo na kuria icagi-ini ni gutumite ukorwo wina ngoro ya kwenda kuruta wira nima ngoro ona meciria magakorwo ni metikirite wira na gutiri undu ungi njui tucucu natuo monanaga natuo naciga riu bwae ni manyonaga mubiukio ndeingira magoka makanyumbirira riu magithitoronga mera good night ngacoka wira ni ungi kana akorwo ndina micemanio kuu mucii kana nja ngamera ni mona ni ndoka koguo kenai ni ngucoka njitikiria ithio banini ni ngucoka na ni nguka ngimururaga uria mukomete makeganira magathi itondu ciana ikwenda kumenya ati andu aria mendete me bakubi namu. Thank you very much. Thengi muno makiria njitagwo Karanja wa Kamau kuma Coro FM na njigiorera hau wagwa iguri gikuruta wira ni turamenya Mugikuyu ni mundu wa kuruta wira ni arutaga wira migunda-ini na indo icio aruta wira agacoka riu agathie guciendia thoko-ini na ugithi thiini wa guku Nairobi Gikomba Marigiti uthie kurugume na Nyamakima guothe gukora kuria mwena wa Rifarori guothe ni Agikuyu mararuta wira mena biacara ni gukoretwo na inegene ringi muno makiria miaka igano ne hetukite iguru rigie aruti wira matikoretwo makirorwo wega na gwakorwo kwina inegene biacara cio ni igwite muno makiria angi magekora mena maroni magekora thiini wa CRB na maundu mangi maingi ndioi wita mutongoria na munini wa Raila Odinga thiini wa thirikari ya Azimio ni mwihoko uriku ungihe Mugikuyu urokaga rucini Gikomba na kuria mwena Marigiti ati murutire wake wa wira na biacara cio ni ikwagira rungu rwa thirikari ya Azimio? Ndamwira inyuothe ni turamwiciria na njira imwe ya kumuthondekera maundu manyu ni kumuthikiriria ndungithondekera mundu maundu utekwaria nake na ni tumenyete mathina mamwe na mara mangi ni murithiaga na mbere mugitwiraga ta riu ni tuwi kwina maundu matiganite makoretwo makibinyiriria andu a biacara amwe ara maretaga indo kuma nja ni indo ciao gwikarua port nginya ikaga value tondu wa gikorwo gwitua mbia nyingi gukiriria indo icio ciumite ni wathinika na ciekarua muno ni waterwa kabinda karia ungikuburaga biacara na ringi ni maundu makonainie na kugiririria indo iria itagirire kuretwa Kenya no tubote twi thirikari na twina meciria cio kwagiriria mutaratara wa kurora indo iria itagirirwo ni kuretwa na kubetukiria andu aria maretete indo na njira iria yagirire nebenya no tikuberithia andu othe ugiceria mwiki nayo umwe kwina njira cia gwika uguo na twina meciria macio na no turimariria tumenye maundu mangi mathina aria angi ni mbeca cia biacara tondu garama ya mbeca yathie iguru ni kuga na biacara yaku itikwagirira na mathina mangi ni uthini uria wi bururi-ini tondu andu aria customer aku marakugurira maga binya wa kugura onawe biacara itingiagira ni maundu matiganite
maundu ma license, maundu maingi, ona maundu ma mazingira kuria mararutira wira kana ni guikarite ura kwagiriire. Taru Gikomba ni gukoragwo na meaki itamenyekaga irouma ku, no ni tuwi ati ni andu makigeria kuingata andu acio manyakue kana moe kiabinya broti icio. Tukuga mathina macio mothe na maria mangi maritwira tuketha kibonia twi bamwe. Kwi maundu already twina mutaratara wora tungietha kibonia na kwi mangi magatuongerera meciria. Tutiuragia gutongoria ati tondu twi maundu mothe, Ngai nowe wi maundu mothe. Turagia gutongoria twina kwinyibia na tweterere kubuthira uge wa Kenya othe. Koguo we murimi, we mundu wa biashara, tukunyitanira nawe na ni tukuona kibonia kia maundu maria ungienda mathondekwe. Twi tayari na tukite twi ndungata ciaku, no titunyitite kiboko tukwire ni ithu twi maundu mothe. Kiuria giakwa gia keri iguru rigie ungumania ni ukoretwo ukiaria muno makiri iguru rigie maundu megie ungumania, tondu ungumania ni kindu kimwe gikoretwo gicokete bururi uyu witu na thutha muno. Mwaka ucio kiambiriria-ini kia mwaka ni twaiguire President Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga bururi ni urate mbeca nyingi muno, bilioni 2 o muthenya ni na njira cia ungumania. Na ungirora thirikari iria cianakorwo ciri hau uguo, gutire thirikari itokaga ikoiga ni nguhurana na ungumania, no tukona ti maundu maingi muno mekwo. Thirikari ya Azimio igukorwo iri ngurani atia na thirikari iria ingi iguka iguri igi kuhurana na ungumania? Kuburana na ungumania itegutigithiria. Uririkanage twina mutongoria wakwa na wa Azimio Raila Amolo Odinga, twari thirikari-ini ya Mwai Kibaki mutigaire, na nitugire nitukurwa na ungumania na nitwaruire na ungumania, na bururi ukibana ta wagea na riera na bururi ugikura na no urathi na mbere na gukura. Ona gutuika kwi bandu bakinyire gukigia na andu eri athatu gukuoneka kwina ungumania, na ungumania ucio ukiambiriria guthukia thirikari yathiaga wega, tondu twari thirikari-ini ona nitui uria mabitia mingirire na nitwamenyire uria mundu angika maundu macio mage kuoneka. Nitui na nitwibaririe kuthi tutegutigithiria na mundu umwe thiini wa thirikari oneke na ungumania ndakabithwe erwe ya utinenja. Mukenya wothe oneke na ungumania ndakabithwe. Andu wothe makorwo merungu rwa watho na njira ina waragania, na ithuothe andu a Kenya tubure ungumania. Na ningukuririkania ringi andu a Kenya makoragwo me tayari kubura ungumania. Ona bindi yo ya Mugathe Mwai Kibaki mutigaire, andu a Kenya nimo matethererie thirikari yake kurwa na ungumania. Ngukuririkania ringi borithi na ina meshinga ikigirwa ni raia kuoya shilingi 50 borithi cia traffic, na nguririkanie raia ikiingira nyumba iria yito ya KICC ikimicuna aria mekarite ku akiama ya kanukia bindi yo matuite ni yao na etiari yao yari ya thirikari, makameikia nja matiamaburire kana makimaguraria, matiathukirie nyumba ona banini, makiminengera thirikari. Ucoki uririkane andu makithi maguru riria matatu ciaregete watho wa micuki wa traffic, andu makuga kaba manoge magithi maguru, na wandu a matatu metikira watho na watho ugitikirua no kiagiria sector yo. Tungicoka riu twiobe micibi tuge turi andu a Kenya ni twarwa na ungumania na thirikari itongorie andu a Kenya ni megututeithiriria. Njugire oba mbere ati tutingirutira andu wira tutekwaraniria namo, tuonania ati uria turuga ni tukurwa na ungumania, tuonania na ciiko, na tukiingira thirikari-ini tumuonetie na ciiko. Twi tayari thutha wa thiku 10 Ngai atuteithie na mutwitikire, na Ngai ni arathia tubete gwitikirika, na tuguthi na mbere na kuboya na gwika campaign tukiingira tuburite ungumania na mututethererie. Mheshimiwa, jetikiria njoke o hanini ha kiuria gia biashara, tondu andu aitu haha ni hao makoragwo manyitiriire muno. Kindu kimwe gikoretwo gikimahahura ni kugweterwo kiugo kiari. Ni tuwi thirikari no mwaka yonganie mbeca
no still andu ni mareciria KRA ndibatiĩ gũkorwo ihana tarĩ mũhĩnga wa biacara. Ndaiguĩte nginya kwĩna matanya ma gũcenjia rĩtwa ĩtige gwĩtwo authority, hihi nĩgetha andũ mambie kũmĩona tarĩ kĩndũ mangĩhoka mamĩende kana mamĩiyũkie. So balance nĩ ĩrĩkũ mũgakorwo nayo nĩgetha gũtikagĩe na andũ matararĩha magoti, but at the same time rũhonge rũrũ rwa KRA rũtikahane karĩ rwa kũhinyĩrĩria biacara? Kĩu nĩ kĩũria kĩna bata mũno. KRA ona ĩtegũcenjia rĩtwa, tondũ rĩtwa tirĩo rĩtũmaga mũndũ eke maũndũ marĩa areka, no nginya yambĩrĩrie kũrora andũ a Kenya arĩa mararuta igoti ta andũ arĩa mamandĩkĩte, ũkorwo magĩũka kũrora mabuku maku kana kũrora kana nĩ ũbingĩtie watho, maroka na gĩtĩo na maroka mena wendo, makĩmenyaga atĩ tiga nĩwe ona wĩra matingĩona. Tutirauga matwĩtĩkĩrie twage kũbingia watho, twage kũruta igoti, no akorwo mũndũ abĩtĩtie akonithio ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na akanengerwo kabinda ga gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũtangĩkorwo rĩu nĩwonanĩtie ũremi, ũtwarithio na makinya marĩa magĩrĩire, meciria ma mbere ma mũndũ wa kuoya igoti magakorwo ndoka akorwo ndũrĩbĩte ngũteithie gũkuonia mũtaratara ũrĩa ũngĩbũthĩra ũrĩbe. Akorwo nĩ mabuku maku ũtarĩiga wega, tũkona tũrebitha tugakuonia ũrĩa tũngĩenda mabuku meigwe. Koguo makorwo nĩ andũ a gũteithania na raia nĩguo tũbote kũngania igoti rĩa kwĩgana, makorwo ti andũ a kuoneka ta maroka gũkũbinyĩrĩria na kũbunja biacara, tondũ biacara ingĩbunjwa nĩ kuga ona mbeca iria thirikari ĩkwĩrĩgĩrĩire itĩkuoneka. Koguo wĩra witũ nĩ gũkũria na gũteithĩrĩria andũ othe mabote gũkorwa makĩbingia watho. Koguo akorwo nĩ ũrathikĩrĩria mũndũ wa KRA, ndakwĩra ona Mũkenya ta mũrata waku, tondũ atangĩruta igoti no ũtangĩmũteithia one ũrĩa ekũbingia watho, ona we mwenyewe tũtingĩgũbatara ndũngĩkorwo wĩna wĩra. Koguo tũrute wĩra ta andũ a bũrũri ũmwe, andũ marenda gũkũria no te kũbunja. Ndĩna kĩũria hau Mheshimiwa Martha Karua, ũhoro wĩgiĩ ahũri a biacara. Ahũri a biacara gũkũ Kenya marauga kũruta biacara gũkũ Kenya nĩ ũritũ mũno, no andũ arĩa marauma na nja nĩ marakorwo mena ũhũthũ wa gũkorwo makĩruta biacara. Iganda iria ciĩ gũkũ cia Kenya gũgatuĩka nĩ irahũrwo nĩ thirikari, no andũ arĩa marauma na nja matirahũrwo. Kĩu nĩ kĩa mbere. Gĩa kerĩ, harĩ ũndũ ũkoragwo ũkiuga ũhoro wĩgiĩ mũici witũ. Tũroraga ũhoro wĩgiĩ Goldenberg na ũici ũcio mũnene, tukariganĩrwo nĩ ithuĩ mũingĩ wa bũrũri. Warũgamio nĩ abithaa wa borithi, ngari yaku ĩna indo ciothe, waingĩra mũhuko waruta ciringi 50. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria anyitĩkana na ihĩtia rĩ, atĩ nĩ iyĩte mbeca rĩ, andũ makauga ĩhĩ ũyũ ndegũthiĩ nĩ witũ. Hihi woni waku na hiyo ona mwaingĩra mwĩ ta thirikari ya Azimio rĩ, maũndũ mamwe mũgũkorwo mũkĩmoya atĩa? Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, twĩ thirikari nĩ tugaga na thirikari nĩ yugaga atĩ andũ arĩa megũka investors kana arĩa megũka onjorithia a kuma na nja, tukamanyita tarĩo mena bata gũkĩra arĩa megũkũ. Thirikari ya Azimio nĩ gwĩkĩra balance. Mwonjorithia ũrĩa wĩna bata mũno nĩ ũrĩa wĩ gũkũ, tondũ ndarĩ kũndũ kũngĩ athiaga. Wagũka nĩ tũkũmũnyita ũgeni na nĩ tũgũkena nĩ mũndũ woka gũtũteithia kuonjorithia na gũkũria bũrũri. No maũndũ marĩa tũretĩkĩria mwonjorithia wa nanja twambe tũmabe mwonjorithia wa gũkũ. Na nĩkĩo thirikari ya Azimio ĩrauga ciana citũ iria ciothe kana ayuthi arĩa othe mekwambĩrĩria biacara, twamanengera mbeca cia ngarama ya thĩ, tondũ kwĩna mũbango ũcio. Mĩaka 7 ya mbere matigetue marĩbe, makambĩrĩria kũrĩba thutha wa mĩaka 7 biacara yao ĩkorwo yanyitia na ĩkorwo yambĩrĩria gũkũra. Kau nĩ kaũndũ twĩkaga na ageni, ũkĩigua tũkĩmera atĩ ona ndũkũrĩba tax kana igoti mĩaka ĩigana ũna. Rĩciria rĩrĩ Azimio ĩnayo atĩ ĩtĩkĩria mwonjorithia waku ũmũnengere kabinda, ngarama ĩkorwo ĩ thĩ ya loan, tondũ ona bengi citũ ibeaga mwonjorithia mũnene mbeca na ngarama nini gũkĩra mwonjorithia mũnini. Ĩyo nĩyo balance tũrenda kũrehe. Koguo nĩ tũrenda mwonjorithia mũnini amenye na mwonjorithia Mũkenya we nĩwe tũmũrĩkĩte, nĩwe ũkũragia bũrũri, nĩ tũrĩkĩtie kũmenya. Aya nene maroka mena mbia nyingĩ mangĩtukanĩrwo
wonjorithia wao utingikira wonjorithia wa andu itu anini aria twitaga SME kana mwonjorithia munini na wa gatagati-ini. Kwoguo ni turakumurika na twi tayari kunyitana moko nawe tukurie bururi. Ona mawira aria turerira imwana maingi matiumaga biacara-ini icio nene no iteithagia, no tungitua gutara imwe igiri ithatu mamilioni ma mawira mandikanitwo ni mwonjorithia munini, tondu mwonjorithia munini mangitarwo wega ni makiria ya milioni 8 tamaka mangiongerera o mundu muruti wa wira umwe wone mawira maria mangiuka. Twaruta wira nawe we mwonjorithia munini mu Kenya, tugwaka bururi witu, twake matura na tugie na binya, na tutikumena mwonjorithia ucio munene onake no turamwenda na ungumania ni uthukagia biacara. Akorwo mwonjorithia munini aroka kurorerwo ni mundu wa health, ringi urabura wi seremara, ona seremara metagwo atia ya kubura indo aria jua kali urathondekeira woka kwikirirwa kiundu kia health kiria kiagirwo ni gukorwo thiini wa mukawa na we ni irai urabura. Maundu acio mothe ni mo tuguthondeka akorwo ni standard ya health itikabuthirwe ta ya gutethia mundu uria uraruta wira ucio kuhahama na kuoya mbeca kuri andu aria angi. Tubure ungumania maundu ni mothe. Wathi kuria license ya county, mubeani wa license ndagakorwo ni wa gukuhahama agakuona ta murata wake tondu niwe mwandikite tondu tiga wendaga license wira ucio ndangiona. Maundu macio mothe na maundu mangi maingi ni tuguthondeka na tumathondekere masingira kuria maraikara. Akorwo ni ta kuujua kali ni wira wa thirikari ya county kuona kwina cioro kwina mai ni gutheru. Akorwo ni sheds iria mararutira wira ni gukugia na mibango ya thirikari nene kwaraniria na thirikari cia county na kuthondeka policy kana mwelekeo ati sheds icio ni mamagirwo ni guthondeka ithondekwo i standard itheru na ke mundu uria urabura biacara ugakorwo ni ku maintain. Tutige kuiga andu itu mekarite kundu ta kundu kumetwo ni andu gukorwo ni kundu kwega ona muguri arakena na ni tukumateithia ona kwagiria wira biacara ciao. Akorwo ni acio marathondeka irai na mathanduku kwi indo tungimagurira cia wira iri igutuma mage kubuthira binya wa mwiri wa kuburabura. Kwina macini twa kiriu thirikari ingimonia, kwina training mangionio ati indo icio ciao ciagire oteire oguraga nduka aria marathondeka metha na iti. Thirikari kaingi gicokaga kugura indo ciumite na nja cia maobisi kuu ni ta gutwara indo citu kana bia citu na mawira maitu mabururi aria mathondekaga indo ta icio. Thirikari ni shirika imwe ikoragwo inene muno ya kurutithania wira na muingi wa Kenya, ya county ona kana ya ino nene. Tungiuga ni ithu tukuonia andu ati ni wega kugura indo cia Kenya, tuongerera mawira na tuongerera biacara, twakuria biacara cia andu itu. Twina meciria acio ona nguo ni murona twikiraga iria mututumire twi tayari na kamwira tumita hau he biacara. Ahuri biacara guku thiini wa Nairobi ni makoretwo makinegena iguru rigi permits ukona ni ararihira biacara imwe ni biacara kanini no ni ararihira ringi permits nyingi muno. Ni ararihira mwaki, ni ararihira gwa kanju, ni ararihira kuna ndioi kana kuri undu mungi mateithiriria nigetha at least magakorwo makiriha ringi permit imwe thiini wa biacara imwe handu akuriha haha na haha na haha na still no marathi na mbere na kuhinyiririka. Kwina reciria riu no ririkane o county ni erutaga license no thirikari nene kiwatho ina binya wa gwikaria county thi na kuruta mwongozo kana policy ya kuga tuikare thi tu consolidate kana tuturanire maundu license igakorwo ni imwe ikagayanwo kuringana na mashirika aria othe maretia gutige gukorwo na cikaro nyingi. Twakwirira ati ucio ni undu umwe tureciria na twingira ni tuguthondeka no gukorwo wi gatagati-ini kandu aria marathondeka maundu acio. Thank you. Mbitagwa Mawira Ntoto Mwari wa Meru FM gatwite uremine. Mukario Mount Kenya ni murimi mwiku mumiru na
nĩ tuije ũrĩmi bwetu bũbwari mũno rimwe tũkĩaria mantu ya ũrĩmi tũmũrĩkaga mbembe majani na kaũa lakini tukorirwo kwĩna mũrĩmi wa waru wa mboga mũrĩmi wa ndengũ mũrĩmi wa miraa mũrĩmi wa matunda ntije thirikari ya Azimio nĩ atĩ kũbanga kũreta ũgarũrũku kenda mũrĩmi wothe kinya thirikari ĩkĩbanga mũno kĩrĩ mantu ja minimum returns guaranteed minimum returns kenda tũgĩtegera mũrĩmi wa majani twĩthora no tũgũtegera mũrĩmi kinya ũrĩa ũngĩ wa matunda na mboga kinya kĩntu ja ngano kenjuge tugĩciria ũrĩmi kana tukiuga ũrĩmi turuga indo ciothe iria ikoragio na o area ĩna indo iria irakũra koguo tukiuga mũrĩmi wa majani nĩ tũreciria wa miraa tukiuga wa kaũa wa mũcere arobau wa waru wa cereals iria tũrĩaga ndengũ njave ndũĩ indo icio ciothe ona iria tutagwetete tũreciria arĩmi mothe na arĩmi acio no nginya tũmecirie na njĩra ĩgwete na rĩngĩ tikuga atĩ mũrĩmi o wothe nĩ ekũbatara guarantee ya return mibango no ikorwe nĩ era ku guarantee tondu mibango ĩrĩa twĩnayo nĩ ya gũtethereria mũrĩmi gũkorwo ena ũtari wa kũigana wa kĩrĩa ararĩma nĩ arateithĩrĩria akorwo nĩ mũrĩmi ũrabatara fertilizer ĩgakorwo ĩna mbei ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũramateithia kuona thoko na njĩra ĩmwe ya kuona thoko ona thirikari no thoko taririkana thirikari nĩyo ĩna prison kana njera ciothe cia Kenya to nĩ irio iria ciothe igũragwa thirikari ĩgĩtethanagia na mũrĩmi no ĩthondeke tondu mũrĩmi arĩagĩrwo gatagatĩ we ũrabutania na tĩri tiwe wonaga mbeca no mũndũ ũyũ wĩ gatagatĩ nĩwe wonaga mbeca na tũtĩragiria mũndũ wa gatagatĩ tondu rĩngĩ middleman no agĩkoragwo nake ena rũrũ no tũkũgayania atĩa tuone nĩ twarangĩra mũrĩmi atige kũrĩwa mũno nĩ mũndũ ũyũ wĩ gatagatĩ kĩrĩa kĩnene gĩkorwo nĩ kĩa mũndũ ũrĩa ũbutanĩrie na tĩri mũrĩmi ũrĩa ũbũthĩrĩte mbeca ciake kuona kĩndũ kĩu ũyũ wa gatagatĩ agakorwa arona kĩrĩa kĩmwagĩrĩire no kĩrĩa kĩnene gĩkwĩ mũrĩmi ũmũthĩ ũyũ wĩ gatagatĩ nĩ wobana ta mwene mũrĩmi abana ta mũboi na mũrĩmi no tũmune njara na arĩmwe nĩ gũcoka mũgũnda rĩngĩ nĩ tũkwaranĩria nĩ inyuĩ arĩmi na twĩna mĩbango ĩyo ya kũmũthengia mathĩna na kuona atĩ nĩ mwarĩa thithino ya moko manyu ũrĩmi wanyu nĩ watherema tondu ũrĩmi ũngĩtherema ona Kenya no ĩbũnie rĩu tũtindaga tũgĩkaya ta rĩu ngarama ya kũgũra irio cia nda mũtu kwanja igũrũ mũno ona nĩkĩo thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩrageririe kũgũithia na njĩra ĩyo ya kũgũithia rĩngĩ nĩ ikoragwo na mĩbĩnga ĩkaga gũkinyĩra andũ othe tũngĩteithĩrĩria mũrĩmi thirikari ĩtĩngĩbatara kũbũthĩra mbeca kũgũithia thogora nĩ tũgũteithania na arĩmi twĩna mũbango wa twĩbũnie nĩ thoni mĩaka 60 thutha wa gũkorwo tũkĩatha gũkorwo atĩ tũtingĩbota kwĩbũnia irio cia nda twĩna tĩri mũiganu wa Kenya ũngĩrĩmwa na tũgĩe na makũmbĩ ma kũiga indo icio nĩguo thirikari ĩka balance rĩrĩa kwĩna ũnini wa kĩndũ kĩna ĩkarekereria mathogora makaga gũthiĩ igũrũ no rĩu tũkũragia arĩmi ma mabũrũri mangĩ ta rĩu nĩ kũthogorana tũrathogorana na arĩa matũthiũrũrũkĩirie gũkũ Afrika ta Zambia na kũrĩa kũngĩ tũkĩgeria kũgũra mbembe o rĩrĩa tunangĩte mũrĩmi wa mbembe Kenya moko meciria acio twĩnamo na twĩ bamwe nĩ inyuĩ arĩmi a Kenya nĩ tũgwĩũkĩrĩria kuma kwĩ mathĩna maya na tũtuĩke andũ a kwĩbũnia tũtuĩke andũ a kũrĩa thithino ya moko maitũ na tuone mũrĩmi nĩ ikara wega a Kenya aingĩ mũno nĩ arĩmi na abũri a biacara tondu ũrĩmi ũthianagia na biacara mũrĩmi no wore ũkathoko kwendia nĩ tũragwĩciria mbere tuma kĩrĩ ũrĩmi kaingĩ rĩrĩa tũigua National Cereals and Produce Board tũganagia mbembe lakini cereals ti mbembe yake
o thirikari nä thirätwo ä gä tå maä mbeca nyingä må no kä rä mpempe na tä cionka bia kå rä a bibiåmo ntijä kwä na må bango jå gå jo kå reta gä ntå ja må cere ndengå na irio bingi bibiåmo biria birä magwa gä cigo kä Mount Kenya kä rä National Cereals and Produce Board. Twina mubango ucio wa kwararamia makumbi meitu ngima ndungimeria iki no nginya ibatara kindu koguo kuwe ne ikumbi ria mbembe ni twagirwo ni gukorwa na ikumbi ria mboco ikumbi ria ndengu ikumbi ria indo ciothe iria tukuragio na mucere niguo tubote kwigania ni tunangaga murimi wa mucere moko tukireta mucere kuma thii ingi ni twambe tunyitirire murimi witu akurie mucere wa kwigana na tumugurire na bei na kiene acokio mugunda ringi akorwo ni murimi wa ndengu no wa mboco na windiire ingi ciothe tukuragia tumunyitirire na tukukunyitirira tukiaragia nawe na makumbi acio ma National Cereals mekirwe kundu gutiganite tondu gwi kundu gutena makumbi acio na gutekuria tungiiga irio na ungumania uria munene wi thiini wa kuria makumbi meitu mari kana National Cereals and Produce Board no igweteretwa maize National Maize and Produce Board iretwa Cereals ni nginya ndengu ni nginya mboco ni nginya njabe na maundu macio mangi mothe koguo twina mubango ucio bururi utingibota kwibunia tutena makumbi ma kwigana na tutekwiga irio ciothe iria tubuthagira turiro hau mweshimiwa oroige cost of production tukimira kuhoro wiguri ni undu ungi uria utumite murimi akorwo akiruta wira wake ugakora kwina urimi utigarite kwina wa ng'ombe okorwo ni mbembe cio turari uhoro wacio no ugakora cost of production ni iratuma otongu gatonya kugite mundu ni ekuruta matumbĩ na Uganda akamarehe gũkũ na bei ya thĩ mũno makĩria gũkĩra mũrĩmi ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri nĩ atĩa thirikari yazimire gũkorwo ĩgĩka gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrĩmi ũkarĩma athiĩ hathara. Njĩra ĩmwe ya gwĩka maũndũ macio nĩ ya kuona indo iria mũrĩmi arabũthĩra ina ngarama ya thĩ koguo thirikari ĩkĩingĩra ĩgagũteithia ũkĩthi ũrĩmi-inĩ waku akorwo nĩ andũ arĩa mararĩithia ng'ombe tugakorwo twina mibango akorwo ni irio cia ng'ombe ni ironeka akorwo ni murimi wa mugunda fertilizer ni yuragaga arimi tariu fertilizer irathiete uguo igakinya o bakubi ciringi 7,000 fertilizer yagirwo ni gukorwo ithi itegukiria 2,000 na ringi magana na thirikari ina njira cia kureta ngarama yothe na ngarama ya mbia tondu murimi ni abataraga gukoba mbeca cia kuingira mugunda icio ni cio ibingo iria thirikari yagirirwo ni kurugama ibingo ni icio itethanie na murimi ona ndawa kuria kurabatara gwikirwa ndawa icio ni cio ibingo iria tungibota kunyitirira murimi niguo agithi mugunda atige kubuthira mbeca nyingi na niguo irio ngarama irio yukethe mukenya abone na murimi one faida tondu ngikorwo ubuthirire fertilizer nyingi na andu aria uraenderia irio ciaku matina binya wa kugura na ngarama nene wathi thoko murimi athiaga na thogora ona ndaragurirwo agoko agicokia thi akainuka na hathara ni ekuinuka na mbeca no ni hathara nene ungitara kiria ekirite ni wira witu kuona ati ni twathondeka maundu maitu ni twathondeka murimi agie na binya tondu murimi ni wotubonagia. Okay, Peter Ogituma Makadimo kuma Meru FM twitegaira mantu ja mathomo kia mbere thirikari Azimio ni kuga ati kithomo gikethwa gigia free kuma primary Monka University ubukombeka atia kiure kia mbere juge tugite ni kuma January 2023 tondu Ngai atutethie na andu matwitikire twingire mweri kenda twingira mweri kenda ni tukabatara ibinda ria kwibariria na kubariria mubango ucio na nikio turuga January 2023 tukurwo na mieri iyo itakinyite itandatu biu ya kwibariria mbeca iria ciothe twikiraga thiini wa kithomo ingibuthirwa wega gutena ungumania tungiongerera kindu kinini muno gia gutethereria kithomo gitwike free na tuga kithomo gitikaribwa ti tukwire ni free ucoke witue mbeca cia mabuku na maundu aria angi tukuthengia ungumania thirikari nene
kuria mbeca cia thukuru ciikarague itari irabeanwo nginya igatuma mwarimu ere muciari acoke mubuko. Tukuthengia ungumania macukuruni ati mbeca icio ciabeanwa irabuthirwa ni kithomo, ni irabuthirwa na njira njega itekwanangwa niguo ciigane kithomo. Ciana iria twina cio thukuru ni tucioi namba ciacio, ni tuwi thogora wa mwana gwikarua thukuruni, mibango yo niyo turabariria, ni tuwi arutani tieganu na twina arutani tuturainite na mbia cia thirikari na mbia cia muciari matema wira. Arutani acio turamerera othe ni tukumandika, tukiuga kithomo gituike free, ni tuwi ciana ni ikabatara. Tutirenda gikorwo gi kithomo hoi hoi, turenda gikorwo gi kithomo kieguru muno. Koguo no nginya twandike arutani makwigana, na turakwira we murutani utari urandikwa ni tugukwandika. Andu a Kenya ni megukwandika niguo mututhomithirie ciana citu. Ona ithuĩ turoria utongoria, tutangiathomire tutingiramuria utongoria. Turenda mwana wothe mu Kenya wa muthini na wa gitonga magie na githomo kina wigiririki. Rucio tutioi ciana icio citu tondu ni beo kuma kwi Ngai. Ni mwana uriku ugatongoria bururi, kana akorwe ndagitari munene, akorwe murimi munene, ucio ni ungi witu, ni bengi itu ya uge ya Kenya. Tumikurie ibote gutiririra bururi. Koguo twina mibango ya gutheria githomo na ugitua kiabure niguo mundu wothe abote thiini wa mathukuru ma thirikari. Na ngwire kwi mabururi mekaga uguo, mabururi ma nanja ni mekaga uguo, na bururi utena mbeca ubana ota Kenya na wina kuuja witagwa Cuba. Cuba ti bururi mutongu, no kithomo na health Cuba gikoragwa gi free kuma waciarwa nginya ugakua. Ati ona gacucu na kaguka no kiingire thukuru kuongerera githomo, thukuru cia thirikari matekuriba. Turenda Kenya ibane uguo, na nikio Cuba na we bururi utena binya. Mandagitari ni urigwa mwana igwa mandagitari ma Cuba meguko na riu maroku na mema bururi-ini bakubi mothe ma Afrika na Cuba kurona mandagitari ma kwigana makube andu othe a Cuba health service. Koguo kwina kionereria kioria tungika na twi tayari na ataramu mitu metura mune magitara mathabu na magika maundu aria mothe magiriire niguo January igikinya 2023 muciari ni twakwaura murigo mwana waku ekuthoma igotiri baga ni rikwigana ni tukuribanga. Na nikio ungumania etho itu ungithikiriria mutongoria wa Azimio uria twirigiriire akorwe president witu wa gatano Raila Amolo Odinga aruga thu cia Kenya ni inya bindi ya uhuru ciari ithatu ciari kwaga umenyo na niku kwaga githomo, mirimu no thini. Riu ni tuongerere thu imwe ionekete kuma twagia wiathi ungumania ni thu nene muno. Tutaburite ungumania na thu icio ingi ithatu tutingibotana nacio. Koguo thu itu ni ungumania, tutetheririe tuburane na ungumania. Na guti andu mangi maroria giturua gia president mebotorete kurua na ungumania tiga Azimio. Tutetheririe iturugamie bururi witu. O au ki mathomo twategera arimu welfare ya arimu ibakuga bakonda 60% pay rise. Ni ata tukomba kwethwa tuitegaira kenda gutikethwa kwina mantu ta strike cia arimu kairi nora arimu bakomba kwethwa bekara bwega kenda nabo bomba gutungatira ana betu. Murutani ni turagwiciria tutenawe bururi utingikura. Ni tureciria muruti wothe wa wira wa thirikari wewe thiini wa security sector, muthigari, mujeshi, andu othe aria me security sector, ona mundu wa kuthuthuria, turakwirira ati turamwiciria inyuothe tondu uria ngarama ya maisha ikarite guti mundu utarabinyiririrwa. Wona twarwa na thu namba 1 ya mu Kenya ungumania, bururi witu ugie na riera, andu othe makure, biashara ikure, uchumi ukure, ni tugugwiciria. Uririkanage twakwaura murigo wa kithomo, twakwaura murigo wa urigitani, twareta ngarama ya maisha thi already ona tutari turakuongerera mushara ni twakwaura murigo. No turagwiciria ati ni turabatara gukurora wega gukira uria tukuroraga niguo bote guturutira wira. Ni tuguthondeka bururi itikirai tumunyitanire na Azimio
tuthondeke bururi maundu maya mothe magirire. Turakuririkanio ringi twari thirikari-ini ya Kibaki iria yokire o andu makionaga ta kiroto ikiuga igathondeka bururi na ithondeke micara na uchumi ukure, na maundu macio mothe ni mwamonire. Ona maundu magigacoka kwambiriria kuthuka ni mwamonire. Turamwira ni tui kuria tukabingiriria maundu matikathuke na mugakoragwo bau mukibura biringi na ni tukamuthikagiriria na baria bena wendo guti undu uremaga na Ngai mbere na ni tukubota gukuria bururi witu. Giai na mwiboko utethio wanyu uguka na njira ya Azimio wi njira na tugutethania twi bamwe. Mbere ya tumagire kithomo rimwe na ringi kwina gantu ga quality no tuge muciari narekerie thirikari ikamwitanira mwana kana ikarungamira kithomo kia mwana kuma nursery mwaka university. Ndio kuona kwina academy inyingi muno inontu wa quality. Ndije thirikari ni assurance iriku kana ni wira ni gwika na mu Kenya atekerigire mwana akathomithwa lakini eta na ara cukuru cia thirikari kwithirwa kithomo nontu bwa ana ura baingi na mobatu gutina quality achiethire okaire agikagia mwana academy na kuria mbeca. Ni wega ni kuria kiuria kiu ngwire ati ni turarora muno kithomo kiria tukuba ciana citu gikiabure gigukorwa gia kiwango kieguru gigukorwa gina quality na nikio turuga na arutani aria matari andike ni tukwandika na ni tukurora welfare yao. Ndirenda kuririkania muthikiriria makiria andu amarika makwa na andu aya nini ni kumwira ndiramwira kumuganira ndeto cia tene. Bende itu thukuru iria ciari njega muno na thibitari iria ciari njega muno ni cia thirikari. Ni the product ya thukuru ya thirikari kuma primary ginya secondary ginya university. Gutiari kindu kiega ta kindu kirugamirire ni thirikari. Ona aruti a wira a thirikari ona umuthi uyu nimo makoragwo me make wango kieguru muno. No ungumania utwingirite ati we wandikitwe kurutira andu wira urakorwo na maundu mangi kando ureka matha uratuia ugatuia nginya mathaa meitu ukaga guturutira wira wina kio. Ni tugucokia kaundu kau ga quality ati thirikari ikorwo ni kionereria gia quality. Ngiuka Nairobi kuthoma university tondu ndokire kuthoma form 5 and 6 na university. Gutiari thibitari njega ona cia private ta thibitari cia kanjo twathiethiaga utuku na muthenya tondu kwi iria ciakoragwo ibinguritwo 24 hours. Kenyatta niyo yari thibitari iria igweta muno ya thibitari iria nene. Gutikigiria kingigiria tuthondeke quality itu thukuru cia thirikari icokie wimbia ikorwo nicio iria njega muno. Ririkana mwingi wa Kenya ura munene urathomera thukuru cia thirikari. Kuthukia quality ni kuga turate ibeo citu bakube ciothe. No nginya tucokie quality niguo mwana wa muthini na wa gitonga mothe makorwo na githomo kireganana tondu tutiui Ngai aturathimire mwena uriku. Turekererie ibeo citu ciothe ikure. Kwoguo ndamwira ati thirikari ya Azimio igukorwa very particular ni undu wa uboro wa quality. Tukumuba quality free education throughout life cycle, quality health service throughout life cycle. Na twina kionereria kia bururi wa Cuba ndidaga ngiugweta tondu ndagweta mabururi aria merugamitie mena mbia nyingi andu mekuga Kenya itina mbeca. Cuba itikoragwa na mbeca nyingi na binya wa kiuchumi tondu ene turite ibingirirwe kimbiacara ni Amerika na mabururi aria mamirigicerie. No kiria kinini enakio ibuthagira na njira njega ikabandu wao indo igiri health na kithomo. Twamwirira twi Azimio twibaririe biu na ataramu itu na ndimwirire twi mathabuni tugitara na twibaririe kurwa na ungumania. Mbeca ciaku ciothe we mu Kenya tucieturanire tuciebuthira na njira iria yagirire. Tukube kithomo kiega, tukube health njega, ona to make sure ati wina indo iria ciothe mundu abataraga niguo ekare na ugima wa mwiri. Irio ni kindu kia bata
na tũgũtiga nĩ twebonia twĩ bũrũri wa Kenya. Ibwega sana mbeta wa Jamrik Mongera kana Mwanonti kana Thio Karamta na uninde wa Muga FM. Bwambere ibwega no tunogomba kuthikira Kimiru no kethero kia raia. Itwirigite kuona gwitite kuriunga rutere-ini rwa Miru abwina Mheshimiwa Raila Odinga agweta kwa Njuri Ncheke. Na rira gwetera kuriunga ndere gwetera ugeni ni gavana kaunti ya Miru Kirito Murungi akuruba Njuri Ncheke na Mheshimiwa CS Peter Munya. Ndene kaunti ya Miru Kirito Murungi no gavana wa rutere rwa Azimio. Na atubirigaira ntugwira no tubure gwinde CS Peter Munya akauga Kirito Murungi tosha. Mheshimiwa Martha indi agiririe CS Peter Munya auga gavana Kirito Murungi tosha no tumwankira nduke jotega ijoka mbuga ibazimio lakini kirutero rwa gavana batikwenda kwithira bakiuga Kirito Murungi tosha imbe bango iri kubumba kwithira buri nayo agutigira bakwithira bakigwatanira ndene tuguye kumichejete uri ntubonge bureka andu 36 ibarakwirira mutino na jura jwa ndarasha ya nithi i ya thirikari ya Azimio kokeja kujukia thirikari mibango iriku bwina yo kuona ndarasha ire kwako bwega na iri kethire gyakwa ikajukia gitaringana kwa muthia uri muciari kuri mwana wetu wa Miru urire witwa mwenda bijiwe no te muntu wa thirikari wenda kwithira akiaria bonthe barutere rurega na thirikari na baraba thirikari-ini riu nandi ugwe uria kwi muno na Rais Uhuru Kenyatta womba kwithira wiji na etere kana womba gwitwa gaturiria ina etere. Nyambe njuge pole muno kwi aria othe andu ao marakuire ni undu wa ugwati ucio wa ndaraca ya nithi ona aria maguraririo othe ni twamera pole na ni tumerite pole ona micemanio niyo ona mbere yo Azimio ni arutite pole ciao ni tugire twi Miru na ni ngucokera ati thirikari ya Azimio ni kurora ndaraca iyo tuturite thirikari ciugite ni ikurora no itire yarorwa undu ucio tukuwika haraka muno rene ni rita ria keri ria andu eingi gukua ni undu wa ndaraca iyo design ni kurorwa na ndirenda kumuririkania muthikiriria ati mutongoria wa Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni engineer wa barabara na ni mundu urutite wira ucio na njira ina wigiririki neo barabara ni amwirire na ni ndamwirira uringi twi Azimio ati barabara yo ni tukurora design necenjue nebenya riria riothe tukubota tutingienda kugata mundu ungi ona umwe ni undu wa ndaraca iyo na kuria kuothe thiini wa Kenya kwina ndaraca kana barabara iratuma mitino yoneke thirikari ya Azimio ni gukorwa ikirora ona ta mwena uyu wa Rift Valley bandu Sachangwani bakoragwa na tumathina kuria kungikorwo na barabara igiri maundu acio mothe ni tukurora no nderira muikari wa Mount Kenya ati ndaraca ya nithi mabuku-ini riu igicirirua uria ikuthondeka ni undu wa mundu ucio worire uretwa Mbijiwe icio ni kesi citu iria nyingi itabingagwa twakwirira ni tukarutithania wira na aciari na thuthuria nigu tubeane macokio tondu guti undu muruta gwikara utena macokio weterere ati mundu ni agacoka na ringi ndareka atia tuone ati ni twakinya uboro ucio mwico na ni twamenya ni atia kwathire na mbere ni woria kiuria kia Waziri Munya na gavana Kiraitu Murungi ngwaria sararuku tondu andu ni moi matikoretwo magitwarana wega biu na ni makoretwo magikethania na ngeithi icu ikaga kunyita no riu kai makethanirie Njiro baria huri shrine ya Mumiru icio ngeithi itingiringwo itheru ringi ona afuasi ao aria miringi mambagiriria miaki na guku mwena icio riu matingiringi itheru gukethaniria bau Njiro ni kwibita ati maundu acio mothe ni mameiga thutha wao koguo riu turi andu a Azimio tuthiite thabari ino imwe na gavana wa Azimio Miru tieri ti athatu ni umwe na ni Kiraitu wa Murungi na ni wonire ona mugathe Raila Odinga akimoya guoko iguru akiuga uyu niwe na ni njui ati ona murwa maitu munini Waziri Munya ona ake bau ni bwari kwi njira nyingi cia kuonania mwibamwe na mundu to nginya otindi okina oritwa gutwarana bamwe no guri umwonire makethania na mukiona tugithi tukianira uguo kianjai tukianira uguo mairi tatu na ni twaniriire uguo Njiro
Mĩrũ yothe nĩ yamenyire, bũrũri wothe nĩ wamenyire, thĩ yothe nĩ yamenyire. Gĩtĩo kĩa andũ acio rĩ gĩkũringana na ũrĩa megũtwarithia ngeithi icio. Na acio ti andũ a gũthakia, nĩ atongoria akinyanĩru, andũ a Mĩrũ twĩ thabarĩ ĩmwe na ngavana witũ nĩ Kĩraitũ wa Mũrungi. Ibwega tukithiraia kenda tunekerio ngi ya CS Peter Munya ibugite giti kiawe kia ministry egi mantu ya urimi. Lakini Mĩrũ twina CS bairu twina Professor Margaret Kobia na tutiga wabo kiweta Margaret Kobia gutwira tukamunekera giti Margaret Kobia bwajuke thirikari akethira agicoka kuri na Mwangi wa Iria na arejire na Mwangi wa Iria na ijoka kwenda giti giki na CS Peter Munya. Narua no twire kinya Mwangi wa Iria akethira na arejire giti kia urimi no CS Peter Munya. Giti kia urimi gia CS Azimio nĩ ĩranĩire na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akuga gĩtĩ kĩu no gĩkũthi na mbere na gũkorwo Peter Munya agĩkĩrutĩra wĩra tondũ wĩra wake nĩ endekithĩtie na wĩra ũrĩa araruta na arĩmi othe makamwamũkĩra. Kwĩ maũndũ amwe mangiuga matangiugũkwa, kwoguo kĩu kĩna mwene na andũ arĩa angĩ othe mangiũka ti othe makeganĩra gũtuĩka CS. Mĩbango ĩkabangwa nĩ thirikari na thirikari nĩ nene ĩ ithaku nyingĩ andũ mangĩbota kwĩganĩra. Gũtĩna mũbatĩkano ũcio andũ mareciria, mũbatĩkano ũngĩgĩa ũngĩkorwo tũngĩciria atĩ rumu ĩmwe ya thirikari no yengingĩrwo nĩ andũ mothe. Rumu nĩ nyingĩ, nyũmba nĩ nene na ĩna ithaku nyingĩ na andũ othe arĩa maingĩrĩte Azimio ona andũ a Kenya nĩ mekwĩganĩra nyũmba ĩyo ĩretwo Azimio. Gũtĩna mũbatĩkano na my sister Margaret Kobia nĩ ũmwe wa arĩa me thirikari-inĩ o ũmũthĩ. Ndingĩbota kuga na Azimio ĩtĩngiuga atĩ thirikari ĩyo nĩ ekũthi na mbere tondũ werũ ũngĩgĩkorwo wĩba ĩngĩkorwo ĩro ĩrĩa ngũrũ. Kũrĩ amwe marĩũka na kũrĩ amwe marĩthi mawĩra-inĩ ngũrani matiganĩte tondũ thirikari ĩrerũbua ĩkoragwo ĩ njerũ ona ĩ ya mũndũ ũmwe ta rĩu ya Uhuru. Ĩrĩa yake ya mbere tĩ ĩrarĩ ya kerĩ kũrĩ andũ matigirwe gũkĩoya mangĩ. Ndingĩbota kwarĩrĩria tondũ mũtongoria wakwa onakorwo no tũkareana matũ niwe wĩna rũtha ona kĩkatiba kwa point. No ndĩracua andũ arĩa othe mokĩte nyũmba-inĩ ya Azimio kana nĩ raia kana nĩ atongoria, nyũmba ĩ ithaku nyingĩ ona kũrĩ andũ matangienda mawĩra makathi biacara-inĩ ciao no marenda wagĩrĩru thĩinĩ wa mazingira. Ĩno nyũmba nĩ tũkwĩganĩra na ndĩmũririkanagie tondũ nĩ ndĩrĩgwetaga kaingĩ mũtigaire mũgathe twendete Mwai wa Kĩbakĩ. Thirikari yake yoka andũ ona matiabataraga kũthi kũbũra hundi gwake mone gwa gwĩkara. Bũrũri wagĩrire nginya mũndũ akethera bandũ areka atĩa arekara tondũ ithuothe tũtingĩkorwo twĩ thĩinĩ wa thirikari. Na nĩ ngũmũririkania ngoretwo ndĩte thĩinĩ wa thirikari mĩaka 10 na Ngai akanjigo wega. Ithuothe tũtingĩganĩra rumu ĩmwe no rumu icio nĩ nyingĩ na Kenya nĩ nene. Gũtĩ mũndũ ũkaga ba kũrũgama na gũtĩ mũndũ ũkaga barĩa angĩkũrĩria. Thank mũno makĩria. Tũgĩthiĩte na mbere wega. Njĩtagwo Maina Kĩhumo kuma Kameme TV na kĩũria gĩakwa nĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Ndaigua tũgĩthiĩ na mbere na mĩario nĩguo kwetwo ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩa maũndũ macio magũkorwo makĩgacĩra. No kwa ihinda ta rĩrĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna maingĩ mũno makĩria. Tarĩu tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio. Kaunti ya Nyeri nĩ kaunti nĩ ĩmwe ya iria itongoretie na mũrimũ ta wa cukari. Wathiĩ okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer, wathiĩ kũrĩa Embu, wathiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, Meru, mĩrimũ ĩyo ngani ta yenjeire nginya na mĩri. Na ũgakora woka thĩinĩ wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ nĩ tũrarĩha kandi ya NHIF. No Mheshimiwa Martha tũihũrĩtie Wanjikũ nĩ mũharu nĩ tondũ wa mĩrimũ. Kandi ĩno ndĩkoretwo rĩgĩkĩte maũndũ mothe marĩa marahutania na mĩrimũ ĩno. Ũgakora wĩ WhatsApp-inĩ ta 10 Mheshimiwa. Na gĩkũyũ-inĩ tugaga ũngĩhutio nĩ maũndũ merĩ, cira na mũrimũ mũcio ũcio nĩ wathira. Nĩ atĩ Azimio ĩgwĩka thirikari ya Azimio gũtigĩrĩra atĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yarũngara wega na Wanjikũ nĩ ateithĩka na services iria ireheanagwo kũu. Wa mbere kũbũrana na ungumania thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Mbeca ikoragwo kuo nĩ ikoragwo irutĩtwe no andũ aingĩ Kenya mationaga ũrigitani mwega thĩinĩ wa thibitarĩ cia thirikari. Ndĩrenda kũmaba example ya kaunti ya Makueni na thĩinĩ wa Kenya ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Professor Kibutha Kibwana. Kaunti ĩbeanaga service kana ũrigitani mũkinyanĩru
na ebeagwo mbeca ota kaunti iria ingĩ no ciao makabuthĩra na njĩra njega. Rĩrĩa njĩrĩga gũcera kuo mwaka mũthiru ndakorire gũtĩ ndagĩtarĩ matarĩ nginya ma a cancer a higo a ndũĩ ndagĩtarĩ ciothe ciarĩ kũu, na tĩ kwandĩkĩrwo nĩ thirikari nene mandĩkĩte na mbia cia makweni. Warora ũrĩa thirikari ĩbana thibitarĩ ĩbana ta thibitarĩ ya atumia na ciana ũgakora itanda ibana thibitarĩ iria cia private nene gũkũ ũtheru nĩ ũrĩa mũnene, mundu aroka akarigitwa wega na akenũka. Turamwĩra no kũbotekeke. Azimio ĩngĩra mbeca cia thibitarĩ cia ũrigitani kũrorwo wega. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ budget ya ũrigitani nĩ bilioni 150, no 50 ithiaga counties, 100 rĩtigagwo headquarter na health nĩ devolved. Mbeca icio tũgũciĩgayania, iria nyingĩ igũthi mashinani tigwĩkara headquarter, cia headquarter cia referral hospitals no tũgũtiga, na nĩ tũkũgacĩria gĩthomo gĩa kwĩrora mbere ya ũgĩe na mũrimũ. Koguo tũkorwo twĩna sector ya ũbonia nĩyo curative, tũkorwo twĩna sector ya kũgirĩrĩria preventive, na nĩ tũgũkũngũĩra preventive health makĩria tondũ kaba kũgirĩrĩria gũkĩra gweterera kũnyita mũrimũ. Kaunti icio ciagwetwo Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Meru, kaunti ciothe cia Mount Kenya nĩcio ibutĩtwo mũno nĩ mũrimũ wa cancer na mũrimũ wa mũtũrĩre lifestyle, mĩrimũ ta ya diabetes. Ĩyo tũmĩtaga ya mũtũrĩre tondũ no ũgirĩrĩrie ndũkagĩe mũrimũ ũcio, na waũgĩa no ũbonie na gũcenjia mũtũrĩre waku. Tũgũkorwo na gĩthomo kĩu, andũ mamenya atĩ ũtungu kana ũnoru ũkĩrĩtie bana nĩ mũrimũ. Kwanja ũngĩkorwo ũkinyĩtie mĩaka 50 na kũthi na mbere, ũmenye rĩu nĩ kwetha ũretha diabetes, ũngĩkorwo nĩ ũnorire mũno, ũngĩkorwo ndũrarĩa irio balanced, na mũndũ wa Mount Kenya arĩage irio balanced. Mũndũ wa Mount Kenya ndarĩage irio itena green, nyeni. Twakũragia nyeni cia mĩthemba yothe, gũtĩ mũciĩ ũtarĩ na kamũgũnda ka nyeni, atĩ ndũrarĩa ngima itena kĩndũ kĩega gĩa kũboka. Tũkĩruga gĩthere gitu, arĩa marugaga gĩthere ndũrarĩa gĩtena mboco. Indo iria tũkũragia njabĩ, mboco na ndũĩ ciarĩ cia kũbalance mwĩrĩ. Tũgũkorwo na gĩthomo kĩa mũikarĩre kĩa public health, na tũgacĩrie mathibitarĩ maitũ atĩ ona cancer ndũrĩbataraga gũka Nairobi kũthondekwa cancer kũrĩa Kenyatta. Tũbane ta Makueni, akorwo nĩ Kĩrĩnyaga ũkathondekerwa Kĩrũgũya, akorwo nĩ Meru ũkathondekerwa Meru. Kaunti ciothe icio na ingĩ ciothe cia Kenya, referral hospital igakorwo nĩ county hospital. Tũgirĩrĩrie mĩrimũ na arĩa arwaru already twambĩrĩrie kũbonia. Na arĩmi nĩ tũgũkorwo na gĩthomo kĩa ũrĩmi, tondũ rĩrĩa ũrabũra ndawa, ũkĩbũra nyanya ciaku kana kaũa gaku kana irio iria ingĩ ibũragwo ndawa, ũmenye nĩ ũreroga na ndawa icu. Nĩ tũramenyire gwĩkĩra mask, rĩu ndũgeterere gĩthomo, ĩkĩraga mask maniũrũ maku ũkĩbũra ndawa ĩyo tondũ nĩ ũramĩgucia. Arĩa tũrĩmaga mũno irio irabũrwo na ndawa nĩ ithuĩ tũrarwara cancer makĩria ya mũmero na ya nda. Ĩtĩkĩra ũtige kũthambĩria bombo yaku rũĩ. Wathambĩria bombo rũĩ ũraroga andũ arĩa me kĩanda, nake ũrĩa wĩ rũgongo nĩ akũrogire. Ona ngari nĩ tũtige kũthambĩria rũĩ, ithambĩrue kũraya kũrĩa maĩ mataracoka rũĩ. Ona nguo wetiga kũbũrĩra rũĩ, nĩ ũrathũkĩria andũ arĩa angĩ maĩ. Nĩ tũkũgĩa na gĩthomo kĩu kĩa mazingira na gĩthomo kĩa mũtũrĩre rĩa kũgirĩrĩria mĩrimũ na mathibitarĩ tũthondeke. We ũrwarĩte already, mathibitarĩ acu makorwo no magũthondeke. Thank you. Njĩmbĩtagwo Njega wa Kĩbũria kuma mũtambo wa wĩ Mwaro FM. Mbĩtagwo Njega wa Kĩbũria kuma mũtambo wa wĩ Mwaro FM. Maũndũ mau mothe twaria, akorwo nĩ mũrĩmi arĩma no ũrenda tware maciaro make athoko-rĩ kana mũgũri athiĩ akagũre mũgũnda-rĩ, lakini ũrethera barabara cia Embu, Meru na Tharaka nĩ njũku, ũkethera maciaro mengĩ nĩ maraũrĩra njĩra-rĩ, kana ũkethera mũgũri ndaretĩkĩra ngari yake thiĩ mũgũnda-rĩ wa mũrĩmi nĩgetha agũre. Thirikari ya Azimio ĩvokete ndũ nĩgetha ona twarĩma wĩthere maciaro mau nĩ makinya kavinda karĩa kagĩrĩire na nĩ magũrwo na thogora ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩu nĩ kĩũria kĩega na kĩrabutia andũ othe a Mount Kenya na andũ a Kenya. Nyambe ngwĩre
barabara icio cia thĩinĩ cia kũruta irio igĩũkaga thoko nĩ cia kaunti. No thirikari nene kĩwatho nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora ũrĩa wĩra ũrathiĩ na mbere, na ĩna njĩra ya kũruta mwongozo na kũrũmĩrĩria kuona atĩ thirikari cia kaunti nĩ irathiĩ wega. No jukumu ĩyo ya mwongozo ĩtirĩ ĩranyitithanio wega. Ũririkanage kaunti nĩ hĩndĩ cia mina mĩaka 10. Thirikari ya Azimio mũtongoria wayo Mũgathe Raila Odinga na mũnini wake niĩ tũrĩ arĩa mathondekire katiba njerũ, na nĩ tũrerewa makĩria ũrĩa thirikari icio ciagĩrĩirwo nĩ kũrutithania wĩra itegũkurubana, na tũkũrutithia watho ũcio wĩra wega, atĩ tũkoragwo tũrathoma kuma rwĩmbo rũmwe tũkĩruina, na nĩguo mbeca iria ciabeanwo kaunti cia mabarabara tukona atĩ tukarũmĩrĩria tukona nĩ ciathondeka mabarabara, na kwagĩa na ungumania ũcio ũgathuthurua na mũndũ atwarwo igoti-inĩ cira ũtegekare, tondũ mangabana macokete gũtwarwo igoti-inĩ macokage obici, na tarĩu kwĩmo mararũĩrĩ iturua na cira wa ungumania ũtĩrĩ wathira. Tũkũrora maũndũ macio wega, ũteithio waku ũgũka na njĩra ya Azimio mũrĩmi. Mabarabara nĩ tũkũthondeka, na ngũririkanio rĩngĩ atĩ Mheshimiwa Raila Odinga nĩ injinia wa barabara. Tũkũthondeka barabara icio, tuone atĩ thogora ũrĩa barabara ĩrathondekwa nau ti thogora wa kũreta ungumania mbia ciaku ithi, vandu ba barabara ithano ĩmwe ĩkathondekwa mbia ikagayanwo. Barabara no nginya ciagĩre, ũngĩkiumagĩrĩra kuona ũngĩgĩa mũrwaru ũkumĩrĩra kũ, ona irio ciaku igũkinya thoko atĩa. Tũtingĩbota kwĩbe irio, na nĩ tũrathũkia ngarama ya ũrĩmi. Akorwo mũrĩmi arĩrĩbagua mbeca nyingĩ gũtwara irio thoko nĩ ũndũ barabara nĩ thũku. Kau nĩ kaũndũ ke agenda-inĩ itũ. Mheshimiwa mũikari wa Embu County nĩ werĩrĩtwe ndamu ya Thoci, Thambana, Rupingase na Kamomo. Na rĩrĩa nĩ atetana ateti ma Embu maugaga ndamu ici ciarĩgire kwĩnjwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa maumĩrĩre kũrĩ ndamu ya Kimwarero na Aror. Nĩ manyotu thirikari ya Azimio ĩna mwĩhoko ũrĩkũ kũrĩ ndamu icio? Ndamwĩra ũndũ wa mbere nĩ kũrũa na thũ itũ nene ĩtagwa ungumania. Na ungumania to mbia icio ciarĩrwo cia Aror na Kimwerero. Ungumania nĩ nginya ũgĩtara mathabu ma ndamu iria tũrenda gwaka ũkamekĩra igũrũ mũno, nginya bajeti itũ twaroria tũkona tũtingĩaka ndamu igĩrĩ no twakire o ĩmwe. Thogora wekĩrwo na njĩra ya waragania. Vandu ba gwaka ndamu ĩmwe nĩ tũkũbota gwake 2 kana 5. Tũkũruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩgũtũma twake ndamu kũrĩa guothe twĩranĩire. Ndamu icio ti cia mũthako, nĩ cia ũrĩmi, nĩ cia kuona atĩ arĩmi itũ nĩ magĩa na maĩ ma kũigana, na arĩmi itũ matireterera mbura atĩ kwaura nĩ tũratega maĩ acu tũkamĩiga, nĩguo rĩrĩa gũtũurĩte. Naga example ya bũrũri wa Israeli na bũrũri wa Misiri, kũndũ kũmũ mũno njangwa, kũndũ gũtũuraga ona no kũmine mĩaka 7 gũtũurĩte, na kũndũ ona tĩri wao ũtakũraga indo tondũ nĩ mũthanga. No andũ acu Israeli ũmũthĩ tũrarĩa macungwa maumĩte Israeli na matumbĩ, kũrĩa Misiri otagu tũkarĩa mũcere wao, sukari, ona indo ingĩ ciumĩte Egypt, tondũ nĩ magĩire na mũbango wĩna ũkinyanĩru wa maĩ. Ithuĩ twĩna maĩ maingĩ kũmakĩra, maĩ maitũ twĩragwo nĩ ithuĩ matiregana twĩ water scarce. No twagĩa na mũbango mwega, tondũ gũkũ gũtĩtĩraga kuraga nginya tũgatwarwo nĩ maĩ. Tũngĩkĩgĩa na mũbango tuige maĩ acu ndwona nĩ tũkũrĩmona rĩrĩa gwĩ kwaru. Thirikari ya Azimio ĩna mĩbango, na gũtĩ mũbango ũngĩkinyanĩra ũtena mbeca. Kũrũa na ungumania nĩ kũrũgamĩrĩra mbeca ciaku irute wĩra ũcio ũranjũria, na mũrĩmi nĩ twakwĩrĩra, mũndũ wa Kenya nĩ twakwĩrĩra, mbeca ciaku itikũthi mĩbuko ya andũ atare meitage mabilionea igũkũrutĩra wĩra thirikari-inĩ ya Azimio. Okay, Mheshimiwa njĩtĩkĩria kĩũria ndorio nĩ mũndũ wetwo Shiro wa Naivas kubwa, na aroria kĩũria kĩa bata mũno. Andũ aitũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũngĩmarora nĩ ũkuona ka andũ matete mwĩhoko nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Gĩcigo-inĩ gitũ kĩa Mount Kenya nĩkuo njohi ĩranyuo mũno, na ĩkanyuo nginya mathaa ma wĩra ũgakora andũ maranyua njohi. Gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya maũndũ maya ma hopelessness ũkamona nĩkuo gũkoretwo na andũ kwĩruta muoyo mũno gũkĩra na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya nokĩo twanaigua
andu makirurungana ati anga thukuru imwe no ihingwo tondu gutiri na ciana maundu maya mothe maronania andu mena gathina na andu matari na mwihoko munene muno ndiuka kwina mubango mwinaguo ungigicokia andu itu mwihoko kana hiyo na gukirumbuya support system ya kurumbuya maundu ta maya kiuria kiu ni kiega na ningwenda kwira muthikiriria ati andu aitu a Mount Kenya ni uboro wa ma ciana citu ni ireruta muoyo na njira ya iguru muno uriu kana ni njohi mekunyua kana ni indu iria ingi ithukagia ciana wikuo muno na ciana nyingi ni irora na ni tubanite ta andu matete mwiboko ona gwi kundu ngithitha igiri cia rucini ugakoraga andu me mungetho ni mumire mawira-ini mao kana marega guthi kuruta mawira mao ni turakwira uteithio wi njira na uroka na thirikari ya Azimio wa mbere wona twathondeka economy ciana citu ni ciagia mwiboko twathomithia ciana itekuruta fees na twagia na maundu ma urigitani bima iretwa Babacare iria guteithia o mundu wothe gukorwo akirigitwo ena mbeca na atari na we utekuhota kuriha bima ya Babacare ino ni ngurani titere ya NHIF mukenya wothe gukorwo thiine wa bima iyo turikanie na wira wa mbeca thirikari cia thibitari cia public uingira ukathondekwo mathina maria mothe magukuithitie murigo ukaga mwihoko tondu gwi family ona cieturaniire iroka ikaringwo bomu ni ndwari ya mundu o umwe igatuika ni ciaga ona mbeca cia kuriha fees ni ciaga mbeca cia muturire maundu macio mothe nimo mararehe wagi wa mwihoko thiine wa Mount Kenya ni tukuthondeka na njira nene ni tukugia na rehabilitation kana nyumba iria ingihota guthondeka ciana citu iria ciurire njohi-ini ona kana unyui-ini wa bangi na indo ingi iria ithukagia ciana na uboro wa kumariria magie na mwiboko na magie na mawira ciana citu ine ibeo ngurani kwi ya mwaguthekania mathekania kwi ya ini kwi ya mithako maundu acio mothe tuguthondeka ciana citu igie mwiboko na kwi idea tukubewa no ciana icu citu tondu nacio ina meciria meguru muno ma maundu aria mangikwa twaranirie ni inyui ni tuguceria kibonia twakwira uke tunyitanire tucerie kibonia kia maundu aria mothe me mbere itu. Thank you very much. No tuthiete na mbere wega tutigitie ndagika ingi ithathatu twina ciuria ithatu cia bata kia mbere ni horo wigie andu kumira na guikia kura na kia mwisho ni horo wigie IEBC uguo tukugeria na ihenya aruna akwa haha tugerie gucokia ciuria icio na ihenya nigetha tukorwo tugikirikiria tukurekererie ngurambiriria o hau mwarikirie na gatonye mbeu njithi ni gicunji kia 65 70 andu aria mena miaka 21 nginya miaka 40 maundu macio mothe wa gweta kuma githomo biashara ugima wa mwiri ni ithuĩ twina twana tũu tũnini tũrathiĩ thukuru ithuĩ tũrahingũra mabiashara macio mwĩhoko wa mbeũ njithi wĩha thirikari-inĩ ya Azimio 1. Number 2 andũ arĩa maraheagwo ona maramũragwo ciama-inĩ tũronire o andũ arĩa tũĩ no maracokagio thĩinĩ wa ũtongoria hihi na ithuĩ tondũ twĩragwo nĩ ithuĩ viongozi wa kesho ithuĩ na ithuĩ tũkagĩa na mwekere wa kũmentwo nĩ andũ ta ithuĩ tũke thĩinĩ wa ũtongoria. Ngwenda kuga atiriri nditekubucia andu aria ingi marugamite ona tungithi tutare mathabu ni andu aria anini gutibindi thirikari kana ni cia matura kana ni ici nene iria yakorwo na andu ingi ethi ta muthenya wa umuthi ndingirire utongoria ni ndina miaka 35 ndi mwisho-ini wa muyuthi ndona gwata mwana bindi iyo ona manjuragia woka guku gwika atia umuthi uyu andu aria ingi mbunge ni andu ma miaka ita 40 na gwikuruka 45 na gwikuruka thi na 40 gwikuruka ni ingi biu koguo mundu mwithi wibo withini na wibo thini nginya wotongoria munene wa ciama tarora secretary general wa ODM kiama kia Mugathe Raila Odinga ni Sifuna mwanake munini neo ni example ndabeana ungiuka na Kenya wone my deputy ni mwanake munini secretary general ni mwanake munini ciama ni ithiete ona ciigitikagira utongoria wa andu ethi no utongoria wa andu ethi ti kindu gia kwiringiriria tondu Ngai atuthondekire twina expiry date koguo tungiaga kurera mbeu njithi muciu tenjau
kiugo gitenjaũ nĩ kũhuka kĩhukaga. Kwoguo ĩyo nĩ ndeto ya bata mũno, na woria tũkũmera atĩa mwĩboko wanyu ũkũringana na ũrĩa ũkũbũthĩra kura yaku. Bũthĩra kura yaku ũbe itũra rĩaku na bũrũri ũtongoria mwega. Kĩrĩa tũretha nĩ uongozi bora, ũtongoria wĩna wĩigĩrĩrĩki. Tiga kũthura mũndũ wĩna ũcuke wa ungumania, akorwo thũ ĩrĩa tũrarũa nayo nĩ ungumania. Tiga kũthura mũndũ ũtendete andũ. Tiga kũthura mũndũ ũtonanĩtie na maũndũ marĩa aneka atĩ nĩ mũndũ wĩna kĩo gĩa kũrũĩra andũ. Tiga kũthura mũndũ ũtena kwĩbeana, mũndũ ũtangĩtiga ũndũ wake ĩigĩtue mũingĩ wĩna mũtino. Atongoria aingĩ na arĩa tũng'ethanĩire namo nĩ arĩa maroka gũkwarĩrĩria ndagĩka ĩno ya mũthia makĩenda kura. Ũrore mũgathe Raila Odinga na ũndore, tũtikoretwo thirikari-inĩ mĩaka 10 mĩthiru, no tũtũrĩte tũrũgamĩte nawe. Kwoguo nĩ wonete na mbere ĩyo tũkĩrũĩra wĩyathi wa kerĩ twarĩ okuo, tũkĩrũĩra katiba twarĩ okuo. Thura andũ mena track record ya gwĩciria andũ a Kenya na kũbũthĩra binya wao kũrũĩra maisha ma a Kenya. Nĩ ũkũnjũrĩtie ũboro wa IEBC. Reke ngwĩre IEBC twĩna thĩna, no thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ thĩna wa Mũkenya. We wabewa wĩra ũrutaga atĩa? IEBC ti kĩndũ, ti mbica kana kĩũndũ kĩgeni kiumĩte igũrũ. IEBC nĩ we naniĩ. We wandĩkĩtwo kũu wĩ commissioner, we karani ga gũtara, we wandĩkĩtwo wĩ presiding officer kana returning officer. Ndĩrarĩria Mũkenya mwenzangu, we nĩ we ũkũrũgamia Kenya kana ũmĩambũre. Ndĩrakwĩra tũtirĩ acerere, ĩrũgamie ta mũndũ mwega, ĩrũgamie ũkĩmenyaga Kenya nĩ nyũmba yaku, ĩrũgamie wega, ũrute wĩra na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki ũtena ungumania, ithurano ikorwo i njega. IEBC ndauga rĩngĩ tĩ nyamũ, tĩ mbica na tĩ kĩũndũ gĩa kuma kũraya nĩ we naniĩ. Nĩ twĩrũgamia andũ a Kenya tũthondeke ithurano njega. Tũrĩroho ha IEBC gĩthagathagwo gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ gũkoretwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria iroranio tondũ kũrĩa andũ maratuĩka maumĩte Venezuela, gũgoka gwatuĩka kwĩna form 34A iraprintirwo maita merĩ. Gĩthagathagwo gĩkĩ mũrakĩiyũkia na njĩra hana atĩa ta ngwatanĩro ya Azimio, na twatigiara thikũ 10 tu nĩ ũrona ta IEBC harĩrĩirie wega gũtabania gĩthurano gĩkĩ twerekeire? Ena maũndũ IEBC, ena maũndũ tũrona ĩgĩka bogotharĩ. Ta rĩu kũgĩa na andũ maranyitwo atĩ mena maratathi, kwaga ndeto nginyanĩru maratwĩra cia gũtarĩria iũndũ iria ironeka. Macio ti maũndũ mega, no ũmũthĩ IEBC nĩ ĩrenda gwĩkũra tondũ nĩ twĩtĩte kũrĩa Bomas of Kenya tũthiĩ tũkarie ndeto icio na magatũtarĩria nĩguo tũcokwo nĩ mwĩhoko atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũthũku. No ndauga rĩngĩ IEBC ti Wafula Chebukati na ti commissioner acio mũgwanja. IEBC ĩrĩa nene nĩwe wĩrĩtwo rũgamĩrĩre ithurano. Ngai arokũbutia wage ungumania, Ngai arokũbutia ũngĩkorwo ũrarogetwo ũrogorwe, ũngĩkorwo wĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrarĩte ũgĩtue thĩ. Tũrũgamie bũrũri witũ, nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa ndũire na ndũire ũngĩkorwo nĩwe ũgũtũma Kenya yage thayũ nĩ ũndũ wa kũthũkia ithurano. Reke uge wa andũ ũkorwo nĩ wa gũtũra na twĩtĩkĩre itua rĩa andũ. Ithuĩ twĩbarĩrie gwĩtĩkĩra itua rĩa andũ, na nĩkĩo tũreka campaign na binya twendeke nĩ andũ nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa tũrauga na tũreka, no twĩringĩrĩrie kũrĩ andũ. Mheshimiwa, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha warie na rũrĩrĩ wĩta maitũ wao, na tũgĩũka gũtirĩha tabarĩra ĩno no twende gũkũhe rĩngĩ ndagĩka ĩmwe tu warie na rũrĩrĩ twatigaria thikũ 10 nĩgetha twĩke gĩthurano. Ndiũĩ ciugo ciaku kũrĩ rũrĩrĩ ũngĩmera atĩa tũkĩrĩkia? Ngũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa nyũmba, rĩrĩa rĩothe twĩna ũgwati tũrũgamaga bamwe, na bũrũri wĩna ũgwati, bũrũri ũyũ waga kũrũgama na njĩra ĩgwete ithurano ici nĩ tũkũgwa, na irima rĩrĩa tũkũgwa ndiũĩ tũkuma rĩ. Mĩrũ nĩ ĩratwambĩrĩria na njĩra ya binya rĩrĩa njũrĩ njeke ĩratũbere kĩrathimo. Andũ aitũ ona inyuĩ nĩ tũrona Ngai nĩ amũbutĩtie, nĩ mũthiĩte mũgĩtwĩtĩkagĩra twĩ Azimio. Rekei tũrũgame twĩ bamwe, tũthure Azimio, mũthure Raila Odinga na Martha, tũrũgamie bũrũri. Nĩ ũĩ twanarũgama na ithuĩ nĩ inyuĩ, nĩ mũĩ nĩ twĩrutagĩra, ĩtĩkĩrai tũcire. Nĩ ũĩ no tũrũe na ungumania, ĩtĩkĩrai tũnyitanĩre tũrũgamie bũrũri
rekei turugame pamwe andu aitu. Thengiũ mũno makĩria nĩ twakena mũthikĩrĩria ona mwĩroreri o ũndũ ũmwe na we harĩa hothe ũrĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakena mũno makĩria mheshimiwa maitũ wa rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na gũka nĩgetha warie na andũ aku a kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Tabarĩra ĩno mũthikĩrĩria yuma tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ya gũkinyĩra thĩinĩ wa ũnyitanĩri wa ceceni cia iria ciaragia na rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Twĩna Kameme FM, Coro FM, Inoro FM, Kameme TV, Inoro TV, Meru FM, Muga FM na Wimwaro FM. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka mũthikĩrĩria nĩgetha ũthikĩrĩrie meciria ona matanya na mĩoroto ĩrĩa Ngai akũrathime mũno makĩria, gĩa na mũthenya mwega. Thank you mũno makĩria mwĩroreri wa Inoro TV oro ũndũ ũmwe na Inoro FM. Tucokie ngatho kũrĩ Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa, ona arĩa me thutha wa mĩtambo othe, ceceni ciothe, technicians, cameramen othe, nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũnyitĩrĩri-inĩ wanyu. Andũ arĩa matũtũmĩra SMS, thank you. Andũ arĩa matwandĩkĩra kũrĩa gwa Twitter, Facebook na Instagram, mũrathimwo mũno. O ta ũguo twerwo, kura yaku nĩ ya bata mũno. No ta ũrĩa twĩkaga andũ othe magetĩkĩra kuma gũikia kura. Ngarũ tũtindaga tũkĩririkanio nĩ Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa atĩ mũndũ ũrĩa ũroka kwanyu mũthikĩrĩrie no itua nĩ rĩaku we. Ũguo rekei tũthiĩ na mbere na kwendana, tũthiĩ na mbere na kũiga thayũ hĩndĩ ĩno ya kambeini, hĩndĩ ya gĩthurano ona thutha wa ithurano. President atwĩraga atĩ Gatonyene wa kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ, wona gwathuranwo tigathama kũu gaikara kũu. Ĩkĩinĩ wa kũrĩa gwitũ Mũrang'a tigathama kũu gaikara kũu. Ngai amũrathime na mwende na tũthiĩ na mbere na kwenda bũrũri witũ. Nĩ thayũ. Asanteni sana. Kameme TV.